Hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ tũramũrĩka gĩcigo mbunge kĩa Embakasi Central thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Gĩkĩ arĩ kĩmwe kĩa icigo mbunge 17 iria ciũmbĩte kaunti ya Nairobi, kũrĩa ningĩ kĩna mũigana wa wondi ithano arĩ cio Komarok, Matopeni, Kayole ya rũgongo ya gatagatĩ na ya mũhuro. Na rĩu nĩ ihinda rĩrĩa tũkĩgĩaga na mweke wa kwaranĩria na mũtongoria witũ wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa ndagĩkorwo ngĩkũmenyithia hau gabere nĩ tũcerete nginyagia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi Central kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ na ũrĩa ti ũngĩ nĩ Benjamin Gathiru wa Mwangi. Karibu sana tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Asante. Hihi korwo no twambĩrĩrie tũtanakinya haha rĩ, twatinda igongona thukuru-inĩ wa Kayole South na haha kĩanda. Hihi no tũtarĩrie igongona riuma rĩa kĩ na nĩkĩ ũgũthiĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ? Ũmũthĩ kuma na igongona Kayole South Secondary School. Nĩ cukuru wambĩrĩirio oro ũguo nĩ hamwe na nĩ aikari a gũkũ, nĩ day school mauma na prize giving day ya gũcoka kũhe iheo ciana iria ciekire wega kĩgeranio mwaka-inĩ wa 2017 na 2018, na tũgĩthiĩ kũrora ĩrĩ day school na ndĩrĩ na facilities njiganu. Ũkĩona makinye magĩkinyia ciana 30 iria ikinyĩtie C plus gũthiĩ na igũrũ kana iria ikinyĩtie university, nĩ ũkuona nĩ mageretie mũno. Thengia wa mathomo nĩkĩ kĩngĩ wĩkĩrĩire ta mũmbunge wa gũkũ Embakasi Central? Embakasi Central maũndũ marĩa maingĩ mũno njĩkĩrĩire ingĩenda gũkwĩra nĩ maũndũ ma gĩthomo, macio nĩmo ndongoretie namo mũno, na security, tondũ ũngĩthiĩ na hau mbere 2017 gũcoka na hau thutha, Kayole nĩ ĩrarĩ njũru mũno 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 mũno, ũgakoragwo atĩ ũkĩigua rĩtwa Kayole ũraigua nĩ kĩndũ kĩũru, waigua Kayole ũkaigua ndaihũra maĩ, no kũringana na mwaka ũcio mĩaka ĩyo mĩĩrĩ ĩrathiĩ ĩgathira mweri wa kanana, nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ na changes twĩkĩte nyingĩ mũno. Ona ũngĩthiĩ kũrora ona inyuĩ rĩu kũrĩa media-inĩ, ũrĩa mwandĩkaga news kana mũgathoma news o mũthenya o mũthenya o mũthenya atĩ Kayole gwĩkĩkire waganu wothe wĩkĩkire Nairobi nĩ Kayole, ũrĩa wĩkĩkire Nairobi nĩ Kayole, nĩ ũkuona rĩu nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩcenjia kahora kahora kahora. Hihi tũgĩcoka thutha makinya manini rĩ, Benjamin Gathiru wa Mwangi nũ? Na rĩtwa Major Donk rĩaumire kũ? Benjamin Gathiru wa Mwangi nĩ mwanake mũnini ũrereirwo o ta arĩa angĩ na agereirio mathĩna marĩa mothe arĩa angĩ makoretwo makĩgererwo. Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ, Nyĩrĩ ka Nyeri County, na ngathomera kuo nginyagia form 4. Ndarĩkia ngoka Nairobi gũkĩruta biacara, ngoka Gĩkomba ngarutaga kawĩra kanini ga kwendia matinũ na kĩ na kĩ, ngacoka o hĩndĩ ĩyo ngahota kũgũra matatũ ĩgakorwo ĩkĩruta wĩra wa gũkũ Kayole, ĩ matatũ ĩmwe ya Kayole. Matatũ ĩyo mũndũ ũrĩa wacoraga amĩtire Donk, amĩta Donk. Donk nĩ makari marĩa wonaga magĩcorwo mathiaga makĩrũgaga, mathiaga makĩrũgithagio irĩma. Rĩu amĩta ũguo andũ na gwa Kayole makĩanjia kuga ngari ĩrĩa nĩ ya mũndũ wĩtagwo Menja wa Donk. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo tũikarĩte ngĩikarania na andũ aya Kayole wega, na nĩkĩo 2013 nĩ ndathire kũmahoya kura na citiakĩiganire, na nĩ njugaga no wega itaiganire tondũ no korwo ndingĩakĩmenyire mathĩna maingĩ ũrĩa marĩ namo. No rĩu 2017 nao nĩ merutĩire mũno na no ndĩmere nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo mekire, na nyendaga na niĩ kuga icio nĩ ngatho nĩ ũndũ mũnene mũno manjĩkĩire gũkĩra kĩroko mũndũ agathiĩ akanjikĩria kura akoiga ngwenda ndĩmũrũgamĩrĩre mbunge. Twarie ciĩgiĩ style yaku ya ũtongoria kana mũtugo waku wa ũtongoria. Mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku nĩ wandĩkĩtwo handũ ngathĩti-inĩ ũkiuga ndũngĩgiria atumia gũkuoya igũrũ rĩrĩa wathiĩ gwĩka campaign kana rĩrĩa ũgoka gũkũ ground. Thengia wa ũguo nĩ wĩrĩga gũikio ngoro nĩ maabithaa a borithi hĩndĩ kwarĩ na ũmomori wa nyũmba harĩa Nyamavira. Hihi ũyũ nĩ ũndũ ũngĩenda gũkorwo ũtongoria waku ũgĩkũrĩkana naguo kana ũtongoria waku nĩ wa njĩra ĩno? Gũikio ngono nĩ borithi hĩndĩ ĩyo mekaga ũmomori wa nyũmba, ũcio ndingiuga sorry na ndingĩmaka tondũ wa ũguo ndekire, tondũ ona ũmũthĩ mangĩũka kũmomora noguo ingĩka, tondũ wendi wakwa na ũrĩa ndameraga warĩ ũndũ ũmwe tu. Andũ aya makomborete nyũmba ici rĩ, tio ene iwanja na tio maiyire mũgũnda, nĩ kũrĩ mwene nyũmba ũrĩa wakĩte nyũmba ĩyo nĩwe waiyire kĩ, akorwo mũgũnda ũcio nĩ wa kũiywo, na akorwo kũrĩ maũndũ mathire ma ũkarabati nĩ mwene kĩ, nĩ mwene mũgũnda. No mũikari ũyũ ũkĩte agakombora ndoĩ nĩ kũrĩ cira, ndoĩ nĩ kũrĩ wĩra wake oĩ kũrĩha rent, na rĩmwe marokĩra thaa 11 cia kĩroko, mwoka kũmomora ona nafasi ya kũmahe marute indo ciao mũtiramahe. Ngoria kaĩ twĩ thirikari, kaĩ tũgĩtuĩkire andũ thirikari ĩkĩrĩe ciana ciayo? Na nĩkĩo gĩatũmire njũke njĩre borithi enough is enough. Tũkĩrĩkia Major Donk tũgĩkinya 2022 rĩ, hihi cioneki ciaku ũtongoria-inĩ nĩ irĩkũ? Ũrenda gũcoka haha kana cioneki cihana atĩa? Mathĩna marĩa marĩ Kayole nĩ maingĩ mũno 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 mũno, na ona ingĩenda kũmanina na mĩaka 5 matingĩthira. No nĩ njũĩ tamu ĩngĩ ingĩheo nĩ megwĩka atĩa? Nĩ magũthira. Na ndũkanakene o rĩmwe atĩ tondũ andũ nĩ manjia gũkwenda nawe ũkahanyũkagĩrĩra gĩtĩ kĩu kĩngĩ, ũgakorwo ta ũtongoretio no gĩtĩ. Amba ũrute wĩra harĩa ũraruta, ũtige nĩ wekĩra mark ya kuga atĩ andũ acio o kũrĩa guothe marathiĩ nĩ marĩhunjagia rĩtwa rĩaku. Ti ũgathiaga gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ andũ, ũreke arĩa ũtongoretie kana arĩa mangĩtũmĩrwo marĩ example makorwo nĩo marathiĩ na injiri yaku njega tondũ wa ũrĩa ũmekĩire. Koguo tũtarĩkĩtie wĩra wa Kayole rĩ, ndikuga atĩ no njethe gĩtĩ kĩngĩ, ngũcokera o gĩtĩ gĩkĩ, kana andũ a Kayole manogio nĩ niĩ rĩ, manjĩra nyinũke bado ndikarega. Aca. Asante sana. Poa poa.